Mũcango wa ciringi mirioni 2.8 ũrĩa ũratigĩirwo kanitha-inĩ wa Gathoreki mwena wa Soweto nĩ President na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani makĩria harĩ aikari a mwena ũyũ, makĩria thutha wa mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nairobi gũcirega na gũcicokia kũrĩ erĩ acio. So kama hiyo balance yenye imebaki Kenya nasema watupatie tu saa hapa hivi. Aikari a Soweto nĩ mataririe mĩtangĩko yao ta gũthũkanga gwa barabara ciao o hamwe na kwaga mawĩra, makiuga mbeca ici ibatiĩ kũhũthĩka gũtungata mũingĩ handũ ha mĩhothi. Ruto alifika ground. Kitu iko aliona barabara. Tunakata ushuru daily, barabara atengenezi. Yeye mwenyewe aliconvince barabara ni mbaya. Kama sisi vijana, tutafutie kazi, hata sisi tupate kazi, at least tukweko kama wenzetu, tajiri wenzetu. Tuache kuhangaika kwa hii mtaa. Aikari aya arĩa mwao merĩga kũmomorerwo cikaro ciao nĩ thirikari, makĩrĩkana ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia Nairobi, no marenda mbeca ici ihũthĩrwo kũmakĩra ũikaro. Hii tulala nje fendio. Hata watoto nje. Nyumba ushabomoa. Nyumba. Hey. Alikuja zikabomolewa zote. Mimi nitaenda wapi? Kazi yangu tu ni omba mpaka lini? Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Nduta wa Buthia.